Mwena wa Ngatho Junction wa Dini ya Ithanga sub-county-inĩ ya Ithanga Kakuzi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga Mũrang'a nĩkuo kũrarĩ na ndũgamano ĩno ya ihinda gatagatĩ ka mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Gatanga na kĩama kĩa UDA Edward Mũrĩu na maabitha wathani wa matũra hamwe na borithi. O nĩ thutha wa kĩragita gĩa kwenja barabara kĩrĩa kĩrarehetwo mwena ũyũ nĩ wakiri Mũrĩu ena itanya rĩa kwenja barabara cia thĩinĩ mwena ũyũ kũgirio nĩ maabitha aya. Kwaria nao maranjira kera ndĩraite na andũ akera na maranjira gũtirĩ marũa kũnindi ndigetha tũthondeke barabara tondũ wa mbere ndiraka barabara ndihana ta mũndũ wa ndi mwega wa kerĩ ndiraka barabara mĩbutĩti ĩrĩa ĩhotaga andũ makĩremekera na mĩkĩra na koguo tibara iria main nĩ iria cia kũnyitithania matũra na matũra na maranjira nyingĩre kũu ndĩmateithĩrĩrie. Aikari marauga bata wao ti nũraka barabara ciao ĩndĩ kĩrĩa marenda nĩ kũninĩrwo thĩna ũrĩa ũtũire magiaga kwa ihinda kuona gũkũ barabara itikoretwo ciĩ njega. Nĩ tũrahoya tũreheo kĩhoto gitũ barabara itemwo atumia aitũ matige kũgwa anake aitũ maratwara nduthi matige gũkorwo makĩona mathĩna. Bara ĩno itũ ĩtemwo ona korwo ĩkũingĩra nginya kwa mũndũ ĩingĩre Mitumbiri na Kakuzi Mitumbiri na Ithanga yothe ĩtemwo twauge ĩtemwo. Ngoria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtu marahaicagia beirĩ matiokire gũtũria kana mahaicie mũtu maguta ma kũruga makĩhaicio beirĩ matiatũririe hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrenda gũthondeka barabara rĩ maroiga atĩ marenda tũmorie nĩ ũndũ wa kĩ. Maabitha wathani wa matũra gũkũ maugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gwaka barabara na gũtirĩ mũndũ kĩũmbe ũngĩheo marũa ma gwĩtĩkĩrio kũruta wĩra ũyũ. Kuma group gazendekia kinya na kũrĩa Mwania Mbogo kwa Musa ĩyo ĩrarĩ target nĩgetha yumĩre kinya yothe ya CDF rĩu rĩ na gũkũ mũguma gũtirĩ barabara mũguma bara nĩ ciathirire. Nĩ magire wakiri Mũrĩu ake barabara cia Kakuzi rĩ ibarabara magiria rĩ igakwo rĩ rĩu no nyende tutanarekania nao mere andũ aya icio barabara tondũ magire cia kwori igakwo rĩ barabara icio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngatho Junction Gatanga kaunti ya Mũrang'a twarĩ akwa nĩ Victor Kĩnuthia.